Tura retagwo Kagundu-ini na ndirahitia Kagundu-ini iri thiini wa kaunti ya Murang'a. Andu Kagundu-ini mekire gitio kinene muno hindi ya githurano magithura njamba nini egwitwo John Mukora wa Ngige. John Mukora wa Ngige niwe MCA wa guthuro itura riri ria Kagundu-ini na ni mundu na rugano rwa mwanya muno rwa urekire kampeni ciake nginya agituika wa guthurwo kurugamirira andu a Kagundu-ini thiini wa bunge ya kaunti ya Murang'a. Kana tiguo my brother? Niguo negucini horama. Ndagithika muno rucini John Mukora Ngige, mheshimiwa MCA kuma Kagundu-ini. Ndagithika muno Kamau. Karibu sana. Asante sana. Kagundu-ini kuna ndo wa mundu utoe. Kagundu-ini Kandara constituency. Murang'a county. Koguo wakinya Keno Kagundu-ini ambiirie Keno. Nduthu ya Keno Kagundu-ini. Acoka akiambata wa mwena wa rũgongo kinya kundu gwitagwo Karuhio. Au niho igikinyite. Andu aku ni kimekaga. Andu aku muno ni arimi a makorofia ni makirimaga marigo na no makirimaga kahwa atiriri wikeno ri ugithina Murang'a ri mwena uyu wa guoko guku gwakwa kwa kuomotho ni kuo Kagundu-ini guoko kuomotho left ya golden okay riu ri ta nikuo murakiri na githurano giki gia githura mubunge krathire atia na UDA na turakiheo njamba njaga muno egwitwo Sega wa Njuguna na tukina mwihoko nake twanyitana ni kurutira andu a Kandara wira ona wathurwo na UDA ndathurwo na UDA nice wathurwo waingira thiini wa bunge ya Murang'a hihi kawira kangi waheirwo ku oria kuria ciingira na gwithia oria ikometie hia na no nginya ngigithio thondeke orata na ari ange wagikora tondu decision icio tikuhano iheanagwo ni kura cikagio tondu tukigerio kura koguo ndathie kuria ni professional engineer ko ndakinya kuria ni ndendaga gukongirugamirira committee iria ndina uge wayo koguo ndathie ndetirie giti gia chairman wa public transport roads and infrastructure na tukia twarikire njamba ithatu no kwa Ngai mwega ngigituika ni ndakio kuriria ciari nyingi muno koguo ni chairman currently no chairman uhoro wa ukui na miako maundu macio mothe koguo tugu uhoro wa miako niwe turikoraga yes John Mukora Ngige na pore ni Samson Samson ya T John Samson thank you Samson Mukora Ngige asante sana ni kunuga ni ritare kuria mbere kurugama ni ria mbere undu ucio wa kurugama undu ucio wote ti wakoda gutongoria andu waumire ku Samson de campus ni ndakoragwo ngienda muno horo wa siasa ndakodi front line onda ingira ndakora njambe mo tothoma nayo ku gwitwo John Kata ngirita nake hamwe na ninge kora ni ndari mundu ndiendete muno gukorwo ndi handu ndirathwo ingiathire handu nyone watho no watuika oppressive muno ndekoraga ni thire contrary ndi wike na ria ndagithomire na ngikirikia ni rakoetwo nyandikitwo kundu gutiganite no twari kinya handu ndona maundu maria megega ninge ngona ndihota ngatiga kuuma twarikia ni ndi apply ire wira ngithoma ndathiaga wira wa miako kuku ni ku ndacokire ndeka mathabu makira ndirona ku na ndandikwo kiria nguthie kuona na njoke nyambie kurengwo magoti ringi thame ngona haraihu na muci ngiena nyumba ingi ndirariha ndeka mathabu macio mothe na arata akora mandikitwo ngiona ni kabathi na mbere wa kwa miako na rude ku miako-ini ngikiruta wira na anake acio ngimanyitira hinda iraya muno kwa ihinda ria miaka ta 10 na gwikinya hindi ya githurano anake acio makinjira ko tangirugama mukora ngimera sa mwenda nugame muthekerere ndago twathie miako-ini mugathekerera makinjira sa ni tugukuhe ngimera sa ndikurugama no kwa ihinda inini nginya baba yoka akinjuria muci nikirugama na ndurajira ngimura ni itarakirugama akinjira akini urarugama ingireka mathabu ngiona kwari horo wa mari andu andi na reciria ya kumateithia na no ndimateithia reke nugame ndi mahe opportunity ya kunjagora ndinuroma ni undu wa mbeca kana atia no ndarugama ndina mwihoko na wendo wa wati ndaigira hau ni ngahota kumateithia haria ngahota kichuga ni gurugama ndakirugama niguo twagithire nomination na gikihota mwaringi twari nomination twari atano
ngikihota ndahota niguo meongereire angi 14 riu ngigitindika nginya ngagiteithia haria muico-ini gikirikiria na njira njega na ndoka gundu-ini makiuga na makwenda kono utungata ucio ndiramerira. Good. Uguo mwarugamite andu 15 gite KMC wa Kagundu-ini. Gite KMC wa Kagundu-ini. Wahotire ta kurunda njamba icio ingi? Heno ndo njiraga ratakwa ngamera kuringana uria Ngai ombite mundu gutiri mundu no muhetwo capacity ya gucenjia ngoro ya mundu onau mundu kwari aragia ukaruta wira waku Ngai no hehenjaga ngoro iria cigukuigana kuhotagite onako ni ngiri imwe icio nicio kuhehenja tondu no mahe mbeca mahe ukuhe umahe mbeca makuhe umarerie makuhe umarerie makume ku ndungira mundu ate hena formula hatiri formula we ni ruta wira waku then no ta biashara kuigira you hope for the best yeah no irehe faida na no ihe no ikurehere hathara nene muno wathage gutige nginya na murimu good riu okay kigia nomination ya UDA jeshi no ya kwira rugama ne guguteithia campaign kana campaign wa shirikete campaign ciakwa ciari campaign very tricky tono nginya identify your strengths kundo ni ndina mbeca no ndina energy na ndina mahinda twati handu akiandikitwo wira kwa miaka no mena ukirugamia koguo ndoni indo icio ni igire Ngai ahete then ndari na gatuthi ndari nako riu ni guti mufutiri thaingagira na ndakwa atumi makire maruga baga kahura study fara ngaingira kamageithia riu gwicio nducio andu itu matire muno ni wa makenirie muno nginya guthie micie kwao ukimakenia muno then no igurito ria kwa ni fani mukora kondo thiri benda kora mukoro uyu no then ndathire kathi ndamahe karugano gakwa ndamaheana uhoro uria wari wama makekire ya tuini icio na makona hana omwana wao onani koguo ni manyite na njira yari nene muno koguo wakinya ni hende ya campaign age magekira ngari hena mwanake wareithagia muno wakundu witwa Gabati witagwo George twekagira ka speaker hau thutha mutwa connect mwaki wa nduthi koguo we no kurura ku ikinaga na ni ngigera muratonge wako wendagia thoko kuria Gabati wetagwo Kahinga umeta wetagwo Toseka akihe nduthi yake akinjira no waregia ciaca tondu ingi ni rathire ni ukanjokeria riu cio agithio uguo na ndingira kwareria andu o kahora riu kika no nginya ngereria andu ringi na ringi maita maingi muno tondu hota gwita andu kimumu umareria hamwe tondu wameta ni makwenda kindu koguo we ni wihothe wikore mundu haria relaxite umwareria hau koguo no nginya ngihuthira mathaa maingi muno no muno umwiguithie no nginya ngimwiguithie na mundu umukorete haria ri ni akenaga muno makiria na kona umuhete gitio kinene muno tondu andu magwitwo metwo andu moke ta 3,000 macoke maigwo hau mathaa meri macoke mayo ciringi igana na igitoko makuma hau utuku na ringi angi matirio na tono mari tunyo ni angi ukwangia ni wathondeka mbare no kabota ngiukire good riu ni maundu mariku wameragira ukumekira mukora wabe ndaroga ngona kuma ria ndohigire gutwite ngito mathabu ma farafara anake mawira tutwetwirire maundu macio mothe maroka igua macukuru ni maguthondekwo no hacuthirie meke othe ndurite ku ni ndie ndona uguo acoka rika thireka mathabu makwa ngona ucio ni undu possible na ngiwa ni ngurugama na ndiraga andu akwa mangiririe tondu kagundu ndamioya twara ingiamioete miaka 20 mithiru utiru cenjetie kwina kundu mifiteti tari yarimo ta kundu gitwa githunguri ma nyugu mahuria gathie ko ndathite masaka kundu kugikoreta gitwina ku kundu kuru kundu witagwo kirirwa kundu gutari kwahutio maica makuo mothe andu bacio ni manjira na makanjira we niwe mwihoko witu watu aguthikirio ni mwihoko witu koguo ni ndaigua ndina uritu muingi muno hindi iyo ona thaa ici ndigurukaga ngiraga uguo ngomete ngaririkana andu acio kona heko no nyone handu indo rimwe thinde mathondekere andu acio othe makene thina waku ni fara farafara kwina kundu nginya umuthi uyu utari gwakinya mai utari gwakinya thitima aiya utari gwakinya umuthi turaria Muranga uti gwakinya thitima wakora ringi yokire no me hakiri mathabu maria magikagwo ni Kenya Power wakora transformer yo uhoti ungikinya mwaki hana kuwa kwa hena misi tairi hau matari riu aria meka mathabu ma cost ya kugucia gutwarira andu eri tu hau ri makakona value magatigana koguo kwina andu no tucigoro tunini maturite nduma-ini nginya umuthi uyu kuma hau athi wakora ni kiro ta macukuru tuta kugwitu
itura rĩa nyumĩte rĩa ndego rĩ gatagatĩ ga Kabati na Keno ciana cia ECD irathomera kĩrathi kĩa Mabati kiyurĩte rũkũngũ rĩu eka mathabu macio kona nĩ marabatara gũthondekerwo wagĩrĩire wĩciria ũhoro wa mĩaka ya thira ya thirikari ĩno ya kaunti na kĩrathi kĩu no kĩa Mabati na nĩ aciari macangĩte ndĩ ũmwe wao tondũ ndagĩthomithagĩria mwana kũu ukona maũndũ matirathiĩ wega kĩũria kĩrĩa gĩoka meciria-inĩ makwa nĩ who failed tũngĩkuithia mũrigo ũcio wa atĩ ciana cia natharĩ nĩ irathomera kĩrathi kĩa Mabati kĩna tĩri ũcio nĩ mũrigo wa county government tondũ ECD nĩ cia county koguo ndikuga who is to blame no governor na MCA no akũhota guothe nĩ makũhota ta rĩu niĩ ta thaa ici rĩ ngĩoya nginya mwaka wakwa wa gatatũ rĩ ciothe aiko itigũkorwo na tairo cioko na terazo na Mabati already thaa ici next week Monday kĩrathi kĩu ndakwa kĩa Mabati kĩrĩa ndego nĩ gĩgwakwo kĩerũ kũndũ gwĩtagwo Kaũndũ nĩ tũgũthondeka tũmekĩrĩre tairo coke twĩkĩre tũhake rangi tũmarenovate wega coke thiĩ kũndũ gwĩtagwo Mairũngi na kuo nĩ tũgũthondeka nĩ evaluation irarĩkĩrĩra maũndũ maona nĩ ira-advertise ngathĩti-inĩ tenda icio nĩ evaluation irarĩkĩrĩra kuo already nĩ hĩndĩ ingĩ ndikarĩte na icio ithatũ nĩ igũkorwo igemete na no atũrathie na supplementary koguo no kagĩna kanini koguo ndĩ na mwaka ũyũ ũngĩ no ho ndithugũke ciothe ihana cia private thengio mũno Samson Mũkorangige MCA wa Kagondu tondũ na gũkũ wĩna kura ĩngĩ ndaigua Karanja wa Meki mũndũ to Karanja wa Meki tũrutaga wĩra nake gũkora njĩra athomagĩra Mairũngi ĩyo na ũrĩa yarĩ agĩthoma na rĩu Karanja ndĩrona arorete mĩaka 40 ũrĩa arĩ gĩthoma noguo kũrĩ cukuru ũcio wa Mairũngi nĩkĩ kĩagaga rĩmwe niĩ ndĩũragia ciũria na mũkandekera rĩa ngũyũria ciũria citũ rĩmwe ndigo nĩkĩ kĩagaga nĩgetha kũngĩ wakwa gũtirĩ mathĩna ta maya na kũngĩ mekuo thĩna nĩ atongoria tũcagũraga that's the biggest problem tondũ ona ndi icio ndĩũragia ngĩũria kwaria ũhoro wa marĩ mbia icio ciona nĩ iheanagwo mũndũ aremagwo tu nĩ gũthiĩ uthie wĩtie indo icio na ciarega wĩna andũ arĩa magũcagũrĩte gũtirĩ mũtangĩka ona no mwandamane thina mũndũ acagũrwo athie akahĩra nda yake na akeherera andũ handũ hocoke kũrĩ andũ matarĩrio mere ũũ nĩguo kũrathiĩ na mbere nĩguo ĩko nĩ governor tarakũhe kĩndũ rĩ mamenye ndarakũhe kĩndũ hĩndĩ ĩngĩ mebange nake aikona nakũhe kĩndũ rĩ ta thaa ici nĩ ndĩramera irũngũ wa Kang'ata natũnyite na njĩra njega mũno na maũndũ macio mothe tureka nĩ ũndũ wa kũiguithania ithuĩ nake na taru Kabati tauni ya Kabati miaka mingĩ tũrĩtendaga tauni nene no nĩ twarĩtie na governor thuru gĩtĩ kĩu ndĩrakĩonire kũrĩa nĩ gũgwĩkĩrwo rami tauni ya Kabati na rami tithako gwĩkĩrwo na nĩ kĩndũ gĩa gũtũra mĩaka yothe no na mĩaka yothe tũrĩte twĩrĩirwo ũhoro wa indo icio no ndaingĩra ndinirĩte mĩeri na ndi ndakinya nuthu mwaka thaa ici nĩ hotete gũkinya hau tũkaiguithania nĩ gũgwĩkĩrwo rami na nĩ gũgwĩkĩrwo tauni ingĩ mũgwanja thĩinĩ wa Murang'a na supplementary ĩno ndĩayũria atĩrĩrĩ kaĩ Samson Mũkorangige we wa mwanya atĩa tondũ devolution ĩkoretwo kuo mĩaka 10 na kwanyu mũkoretwo na governor ũmwe kwa mĩaka 10 aiko ũndũ nĩ ũremete gwĩkĩka mĩaka 10 we ũkũhota tena mĩaka 3 na rĩu rĩ ndĩnyo ndaikarĩte mũno kĩharu ĩno nĩ tamu yake ya kerĩ na ndĩkĩrutĩte wĩra tondũ hĩndĩ marakĩingĩrire no ũrĩa ekĩte rĩ ambunge othe mathiĩ kũ benchmark gwake nĩ atiakĩte mũgarũ na arĩa angĩ othe manacagũta ũkorwo na kũndũ kwĩna thĩna thaa ici koguo rĩ nĩ ũtongoria ũrĩa wĩho na twĩna mahũrĩraga andũ angĩ ngamera handũ tũhurũkĩte na thuthu kĩnyondo gacai ngamera mĩaka yũkĩte mĩaka 5 ona makarigwo korwo nĩ Kang'ata waingĩrĩte tũngĩrĩha turutige kĩega ta mũndũ ũrathikĩrĩria tau kwĩna gathĩna kararĩho ka basarĩ tũraiguithanĩtie tũkũheana ciringi mirioni 1 koguo tuga ngiri 8 twana nĩ andũ 250 no fomu cietu kwa cio fomu 2000 twarigwo nĩ atĩa tũgwĩka twaikara thĩ twarauga aca tũraĩ mũno cukuru cia ndĩrĩ na marĩha kĩndũ 3,000 na 5,000 kana 4,000 rĩ ĩtũngĩmahe 2,000 tũtigĩrie mũciari 2,000 cia kũrĩha no tũikara na governor rĩ aratũrahe koguo nĩguo muona wega rĩ ndarĩ na thĩna nĩ etĩkĩra rĩu kone araregire tũngĩathĩ tũhe mwana ũmwe mbia ciothe mũciari rati ũrĩa ũngĩ nake akĩrĩa thĩna rĩu nginya ndĩrera andũ amambia kũruta rĩu cyber-inĩ makĩrehaga
niguo ndikinyia namba ya magana macio matano naguo niguo na wale makwaga hindi wengi ndikapraithia ringi ngahere mauko magite nguthi safu legio itatura tirere muhesh Samson ndeto icio turaigua nĩ cia makana ti cia mate Murang'a nĩ ta kwĩna njũkanĩrĩria kĩama-inĩ kĩa UDA nĩ ta kwĩna haro okay Murang'a ri Murang'a ngwĩci arĩa mekũu nĩ governor na MCA cio nĩ me Murang'a na governor MC hati andu mokanĩrĩire governor MC twĩra thayo hati andu hena mba kĩrĩa mwetia nĩ mũraneo tikira twetie tukaneo twaikae tukaiguithania ni ndũngĩtie kĩndũ yothe oneyo tona kĩarĩ na project cia kĩrĩ iria andũ nĩ tukaiguana ige nĩkĩo kĩho niĩ manifesto yakwa nĩ ĩno inyuĩ na inyuĩ tonda mya kwanyu no mwetere na hena maũndũ marĩa mwerĩire andũ rĩ tũgũteithania ũguo tukaiguithania na tondũ nĩ ũkũgwetete ũhoro wa onjĩrie kwanyu nĩ kwa matunda mũno ũreciria atĩ ũhoro wamo makorobia makorobia nĩ tũra engage investors kuma na nja moke maheo handũ magoga kĩganda kĩao nĩguo matuĩke a kũgũra makorobia macio coke tũhingũre kwĩna kambuni nĩ gĩciĩ kuo tũhingũre mĩeke ya mũndũ wothe no oke agũre tũtikahingĩrĩria andũ tũtika subject andũ to monopoly atĩ no nginya ũngĩgũrĩrwo nĩ ng'ania andũ othe makona free will ya mũndũ kwendia matunda make o ta ũrĩa arĩmĩte akĩendaga ndakaringĩrio nĩ mũndũ abocwo gũtwara harĩa kana ũkũheo mbia cigana ona hagĩũka mũndũ ũngĩ ũkũgũra wega rĩ no nginya ũngĩendia kuma hau kũruta kabiti kwĩna kĩganda gĩa gũ process maembe gĩũkoo gĩthondekwo tondũ tũrĩkĩtie kuona witĩ maembe nĩ makoretwo makĩrwo mũtoni nĩ season magoka magacoka mothe magathira koguo kĩganda kĩu rĩ kĩho ona public participation nĩ njeke koguo nĩ gĩgwakwo nĩ ũndũ wa andũ acio maembe then tũrahĩtũkĩrie policy ya kuongerera mũrĩmi ciringi 5 harĩ lita ya iria Murang'a cikinye mbia cigana cikinye ciringi 50 50 ararĩhagwo 45 na kũngĩ makarĩhwo 40 nĩ tũrenda at least my freedom ya mũndũ gwĩka ũrĩa arenda tũgũtie mũndũ wĩragwo athiĩ agatuĩre ng'ombe yake koguo gũtirĩ mũndũ batiĩ kwĩra ũrĩa kwendia iria rĩake mũndũ wothe agĩe na freedom Murang'a nĩ andũ ogĩ nĩguo macio maũndũ mothe mũhĩtũkĩtie na mĩeri ĩno ĩna tũhĩtũkĩtie mĩeri ĩno ona policy ciao okay nice nĩ tũrageithio haha nĩ mũndũ wa gũthurire aranjĩra mimi nilichagua mkora rĩu ti mũkora kĩrĩa niĩ ndathurire mũkora wa Ngigĩ Samson ukorwo uri mo MCA wakwa na ni ndi wa itura ria Gĩthũngũri aya kwanyu no kuri Gĩthũngũri riu ri ndenda gutuma wira omwe tu tone ndaguthurire utuninire njohi na muno Chang'a guku Gĩthũngũri tondu anake ni megukua kwaja hau kĩanda watosheka andu ni maguthira ni njohi ugwika atia nayo wa mbere ũndũ ũcio mostly ũkoragwo mwena wa administrative tondũ nĩ nyendete mũno gũthathaũra o wĩra wa mũndũ no na ndĩkĩ na itemi tondũ nĩ nũgamĩrĩire andũ acio na nĩ tũgũthiĩ twarie na DO rĩrĩa hagwetwo hau nĩ ndona harĩa no hatirĩ mwena wakwa no he mũhaka-inĩ wakwa na wondi ĩtagwo Mũrũka koguo rĩrĩa magweta hau itũme bahetaga Kagogo ndanyita hau magweta na ndikuga sifo nĩwe kandoi no nĩ ngũthiĩ njikae na ũthĩ na DO tondũ mũrata wakwa twarĩrĩrie ũhoro ũcio na ũndũ ũcio nĩ ũgũthira tondũ nĩ ndingĩtĩkĩra kuona anake magĩthira tairo nĩ ciake mwarimũ wa natharĩ mũhũtu nĩ kĩũria tairo nĩ ciake iria kĩro kĩrathi handũ mwambe mũtetere mwarimũ wa natharĩ arĩho wega tondũ mwarimũ wa natharĩ ndikana arĩho mũcara wa 5,000 ndio arĩhagwo atĩ no nĩ mbeca nini ũrĩa kwĩ nĩ atĩrĩrĩ thaa ici rĩ tũraruta wĩra na kĩndũ gĩtagwo CIDP ĩathondeketwo County Integrated Development Plan ĩthondekagwo mweri wa 6 na thaa ici maũndũ marĩa mothe tũngĩka tũtingiuma nja wa kĩrĩa kĩendekithĩtio CIDP-inĩ ũguo rĩu thaa ici mũrarutithia wĩra maũndũ ma gavana wa iria kĩrĩa tũreka nĩ gũtiriti tũratiruti angĩkorwo nĩ harĩ na program ĩtagwo Nyota Zetu tũraga kuoya ciana thaa ici nacio mbia icio nĩcio tũraheana basarĩ tondũ MC acio mangĩ marĩ kuo matiarĩ na mbia cia basarĩ ciringi ona ĩmwe no na tũtingĩheria mbia icio gĩthomo-inĩ
irio githomo-ini koguo tha ici arimu aya ri turamaririria tondu angi matiandike angi ni aceri marihaga koguo thini wa budget ino ingi turathie ni tuguthie tuikarete twariririe na ndikuona MCO no muongere gondu uyu tondu gutire MCO tari muhuti andu ake ni uhoro uyu tuikarete tubange mbia na tukeririe governor ndamona ake harire ni athikiriria na maundu mani aigua na tukwira bena kumwira haya ni hega thengi no racira ni nyendete muno kuna andu ethi me utongoria-ini uyu atagwo Ngure wa Mugo na tondu murathurirwo andu aingi by the way MCA zakwe othe Kenya ngima na youth riu rucio rwanyu ni rwakinyire ni mwathurirwo ngociria mutigakigwithia jeshi tutiagwithia jeshi o ni wira muthuri ugwitwo Kibaki tondu githomo giake haria giokire gutukagia turi hau ni andu ingi maingi na makihota guthoma koguo andu ingi marathoma andu makamenya no macagwo ni hatari mbeca na andu makamenya gucagura andu anini ni kukumateithia hihi wina priority iriku cia youth ya gwaku youth ya gwakwa thaici wiki ino ni gukona mucemanio na andu thindrete andu haria githunguri manyitane na andu akamunya kana kuria kungi to thaici ndireka mathabu ngona contractor ingiroka kaheo wira ukona ringi he biria tigwo nacio na ni athina ki contractor to kono tu wako ngia tunyitane nao tutore kambuni na maukona sako yao funding ni ngomenya haria makuruta ai konta wira ucio waheanwo andu acio no mokaga makaheo wira wa gwaka kuu gutire mumaga na nja contractor heo wira ukagarugamite akahe andu acio kuwira makaruta wira othe makarikia akamathie kanyamu kanini kau kagi agathie nako ndimanyitithanie thini wa sako ciao ri mahote kuona kindu extra kuma hu ni ndameraga ni ndirarithagia nguku na ndirameraga gacui kurithia gatina formula kigunyo ni kia Ngai uguka na tu ukona tuci 20 turekia nja turie njamba icio ingi mari withini mieri 5 wendi ukona 20 koguo no ngiata kuongerera ri ni ukuhota gwaka ngacoka ngamariria ndirika ni thia ngimarageria ni nuga magandu ngamaria ngamera ndugetikire ati no nginya ri ugithie kwandikwo na ndugetikire ku andu kuhikania tondu na gia kuhe ciana mbura yaura handa mirio hau handa bembe ona korera mwana kio tuma nake ndamwira nie mutu wa kuria wa kugura nduka-ini ndirarire tha ici tondu aingira hena andu mokire mutu ndariaga ngimahe bembe ira nacio ngeheana tondu ni ngwetwo ngire magwitu ni njui mutu wakwa no wagithii na boga nguhanda mucii ndina guku irarekia matumbi kuu ciana ciakwa ciothe gutire kana gatunihitie njuiri na ni ndo ciaku ukia ndathi ndathukuma hu ni hota gucokaniriria kuu no nginya ukona njira yo ri ukogika niguo kire kinini ukona gucokaniria then tunyihanyihie njohi good kwaja njohi muno wewe na hakurima he mundu utari gwitu na bana na utindu ngiore mundu ni agita hakurima na bana ni gicunje kia 70 mena migunda gwitu no meru ni icagi-ini gicunje kia 70 andu aria matagikona cio ni andu anini muno na ni aria mokite guikara tauni ya Gabati na ya Keno no ya icagi-ini na bana nene tondu kamura kwa tikanene ni ta 50 by 100 karia ni maganie haya no kaga ni kugweta Gabati tondu message yoka Kamau ira Samson atwikirire street light kuma Kagodo nginya Gabati Kagodo tu Kabati barabara ni gia anduma muno iyo ni yanyu kana ni yake na ha iyo ni yanyu ni anga horwa street lights re mundu macio mokaga moko-ini maitu tona kungituika ona ni gwoka ni gwekirwo ni mumbungeri maintenance ni tutikagirwo we no gurumia marugamagia no kuma hau ri wira ucio ngine witu ni turabanga horo ucio na turaite na minister farafara wetwo Pius na tuga ni gukugia na unit ya guthie githondekaga matawa macio mothe na ni gwikiritwo taru kwina Gabati ni gwikire wakinya Toseka ni gwikire wakinya handu hetagwo Kamunyaka ni hekire Githunguri ni hekire handu hetagwo Kivu ni hekire uthie tugwikiritwo uguo koguo ngwicia no mataya no connect tondu tauni icio ciothe cia faina ciothe ciikiritwo nginya rugongo guti handu hatari he undu wiragwo wa Kandara wa riri mai ma Muicigi kana Muicigi ni mama kana no kigathi mai macio thini wandu mari kuo miaka yo ri wana ria kurutha iciri ni magaithagiriria muno uri atina miferethi imwe ya keri yothi tondu kana gatene mahuthagia steel pipes koguo ni uguthia handu ukienja ukore muferethi wake koguo ni mari kuo ona gwitu ni makinyite to miferethi na kimiona gwitu no ni horo ucio ndikihena muno tondu riu miaka yo no mingi na ni mithiangu no ni njui andu aria mari kuo ni maugaga Muicigi ni amateithirie na ni wa marehire miti ya makandamia hindi iyo ku ni mundu wonete haraihu muno mundu wonete haraihu riu ngorie ri ni mundaga mai kana ni muiganirie mai kwanyu
mai matire maraigana mai matire maraigana riu mutikire na ma minister wa mai ti wanyu riu minister ni witu riu mai mutikureherwo ku iria igima no ya hau atumikire buri mugima no kono witago atumikire buri mugima aya ndiramenya ni kubaraci ingitwo tondu mwe mundu anjira kama uri MC mukora uhoro wa barabara iria cie thutha wa nduka ikahingurwo ri ni kuku hihi ni kundu gwitagwo Kagundu tauni ya Kagundu thutha wayo hau he musee wari kuo tigaru tamu ino area ingi ari kuo na ukiheanwo hakuru kwa fatio kona bara ukiheanwo gugia kwa kanitha riu hena bara nene muno tondu andu aria ene broti cio marauga ona kungigia mwaki matingiona njira ya guthii kuhoria mwaki ucio kuri ne maenda bara yo ekwegitherio thena wayangi mena makanitha makauga ni mahetwo na mena maratathi ona angi mena taito ku ndirameriri atiriri hena muthuri etagwo Mishek na ni umwe wina kanitha hau na hakina athuri aria makina broti hau ndamenya tugutungana ithuothe tuthi tuikare thi twarie tuiguithanie tondu ene migunda yo ni yakwa ene kanitha icio ni yakwa ku no nginya tuikara thi tuiguithanie good yatiriri he undu ndatukanirwo niguo kidogo tondu tikundu njue muno ni Kagundu kana ni Kagundu-ini ward tondu ni ndegwa ringi ukiwa Kagundu na ni ndegwa Kagundu-ini ngarigwo kana turi o kiria kimwe ni kuku good wa Feithi wa Macegeca murata wako ni akugeithia wa Feithi wa Macegeca ndageitheka muno arauga you are young guy na rucio rwaku ni rwega thank you itora-ini riu tamuria atiriri ni mekire public participation MC Murang'a makeheria magiscrap basari ya nyota zetu murokire murameheria ni murekire public participation ni yekirwo ri naku yekirwo ndigana exactly date no ni yekirwo Karigo-ini andu makiuga matikwenda nyota zetu aria mokite etotiero the magigitwo ndugita andu othe no ni yekirwo na makiguithania uguo tondu ni twonire ni mani yerikanaga ni njega no fata guthie mafuku-ini twakorire namba nene ni ire yathiaga igatuika bijo cirathi na njira iria tagireire tondu taru wakoraga ringi mwana umwe aheo ciringi 200 ikarikia miaka yake na na muciari ucio watuma thia kome haria huruke na kwina ciana nyingi muno ciina mathina riu tukiona kaba handu ha kuhe uguo mwana ucio 200 kaba tucio tuiheane basari gutiri cingione mweheretio kia ireka ni andu othe kuigananio gutigatuike we woka wathi waheo basari yo na ringi wakora nginya mundu uri ohetwo eno hoti haya ni ndemugiria kuheana woni wakwa wira wakwa no kuria ciuria na ni urariaga by the na he undu ndona ni ngubatara o kiumia ngetaga MCA umwe ni ndona message ira ciroka haha ri andu mena bata muno na inyo kuria matura-ini na ni tugugikara thi na andu akwa tubange uria o wiki turikoragwo na mundu umwe wa gikiro kia MCA tondu message ici ni ciingiha muno tukirikiriria hena mundu uhuraga biashara kuria Keno arenda kumenya uria Muhesh we na MC aria ngia Murang'a mubangite uhoro wa kiara gia Keno na tauni ya Keno tondu kinya ndihatagwo tauni yake no ndihatagwo ma ucio ndanahenania ariama ni wega giciko gitwo giciko ndanahenania tauni yo ina giko ina giko na undu ara makirie mo ni gukorwo ngari iria cirari functional Murang'a cia korogota giko Murang'a ngima county cirari ngari igire no ndi Murang'a Izaruro county icio ni cirabata cirogote Keno irogote Kangari irogote Murang'a tauni na irogote kuguothe iyo ni station iyo ni status ya turakorire tothe cino njaria confidently tondikina evidence ya kila kindu no twathie tugiria sa ngari cio ni nini kugo supplementary no turari na turahitugia tukura ngari ingi 5 ngari 5 cia uko cikiheria giko Murang'a kuma hau kira giki gikeno ki handu horu muno na thais the process ya guthondeka watho mundu wothe wina broti Keno wiko public participation maiguithanie aiko maruta cingi 200 kana macoke o menye mere kana kambuni ma guthondeka kana ni mundu private ya guka giko gikaigwo hau nja mundu ucio agathie kwigirira tondu aiko mundu ucio nauta kindu kinini agakone arari akurogoterwo takataka ndangicoka arihe mundu ungi kwa takataka uguthie gute hau koguo ucio ni watho turahitukia neguo haya good kwanyu Kagundu-ini muthumbũragwo ni theru ni ndio nyonete mohoro muno guku ma theru
okay therũ citithumba mũno no hena handũ itũra rĩakwa ndĩraiguire andũ manegenete mũno makanjĩra rĩu nginya makorobia mao na nĩmo rĩu the makorobia nĩmo me igũrũ mũno gwitũ nĩ irarĩa mbembe itingĩmareka no gacigo nĩ mĩciĩ ta kĩndũ mĩciĩ mũgwanja kũringana na mũgũnda ũmwe gatagatĩ ũkĩrekeirio mĩtĩ mĩingĩ no rĩu thĩna ũrĩa wĩho rĩ ndũngĩta wildlife moke meherie therũ ndĩrĩ kĩrathi-inĩ kĩa nyamũ ici ingĩ mĩrũthi therũ maugaga nĩ pests mamigaga kĩrathi-inĩ kĩa mbĩa atĩ nĩ mbĩa maigaga therũ kĩrathi-inĩ kĩa mbĩa koguo rĩu wildlife nĩ matuĩkaga reluctant mũno kũhũrana na nyamũ icio koguo rĩu no to device mechanism citũ no ti cia ũkĩrehe mĩtego tũkĩmenya ũrĩa tũgĩteithania nĩguo tũcigĩke atĩ no gwitũ gwakwa itũra rĩakwa rĩrĩa ndego hena andũ iragia andũ good thengio rĩu ngwenda uge ũhoro na ngwĩre ma na ti mũtugo wakwa nĩ wangenia nĩ ũndũ wa ũrĩa ũraria nĩ ũracira wega ũndũ ũcio nĩ wangenia mũno macoka andũ akwa makũhanania na mũndũ ũngĩ no mũndũ ũcio ndaragia Gĩkũyũ no makũhananiria nake na ndigũciria nĩ wanyu no nĩ makũhanania mũno na mũndũ ũngĩ ugaga imenda uga ũhoro mwes wa mbere nĩ gũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũyũ ona njũke njanĩrie na andũ akwa Kagũndũ-inĩ nĩguo na ndĩkĩmwĩre ũtũgũ wa cira kũngĩtuĩkaga o hĩndĩ mũgeta MC ũkĩarĩria andũ nĩhaga no njĩra ĩmwe ya gũtwaka ona tũmenyekane meciria maitũ nĩ marĩkũ na hau hangĩ ndĩgĩcokeria andũ akwa Kagũndũ-inĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũhe mweke ũyũ hote gwĩka ũrĩa ingĩona nĩ wega na ndĩmere ndĩna ma Ngai andongoretie nĩ gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire ndĩmera niĩ ndiacagũrirwo nĩguo thiĩ ngethe ũtonga ndacagũrirwo ndĩna wendi wa gũtũmĩkĩra mũingĩ na ngoro yakwa nĩ theru na kĩrĩa gĩothe ndona ndĩkĩgayaga ũrĩa kwagĩrĩire na ndameria gatagatĩ gakwa nao gũtirĩ kĩhingo namba yakwa ya thimũ gũtirĩ mũndũ tahũraga o iria ndahũthagĩra no hũthagĩra na gwakwa mũciĩ njikaraga gĩcagi mĩrango ĩkorwo ĩ mĩhingo hau hangĩ naho nĩ ngwenda kũgeithia mũtumia wakwa mũno ndamenya njĩrĩre na ciana ciakwa twana tũtatũ kwĩna Nyokabi Mũthoni na Mũteithia ndĩmageithie mũno harĩa mũrĩ geithĩkai njoke ngeithie mami na baba na sister ciakwa na brother ciakwa ona arata akwa othe ndĩmere Ngai amarathime na mahe gĩkeno ona thayũ asante thengi mũno na tuoka gwaku watwĩra tũrĩre ya ngima ya mũtu wa gĩthĩi aya tũkarĩa materere na matumbĩ tũkarĩa matumbĩ ma kĩenyenji tũkarĩa ngwacĩ ndũma marigũ avocado ndinagweta ngwacĩ na ndũma icio nĩ niĩ ndĩrongerera thank you Samson asante Samson Mũkora Ngigĩ MC wa gũthurwo na kĩama kĩa UDA kũrĩa Kagũndũ-inĩ kaunti ya Murang'a na nĩ njamba ĩrahota gũcira na ti mũtugo wakwa niĩ kũheana maxi hĩndĩ ĩrĩa tũracira na ageni na nĩ tũgũikara thĩ na andũ a rũcinĩ tuone nĩ mũthenya ũrĩkũ mwega tũngĩrehaga MCA o kiumia tukagĩa na MCA ũmwe ndithiĩte ndĩracokereria na mohoro ma thaa ithatũ amu twĩ mathaa-inĩ ma kĩmũrĩ.